Gikundi gitari gya thirikari gya Katiba Institute ngwataniro ya mawakiri bururi-ini LSK hamwe na ikundi nya cia andiki a mohoro ni mathite igoti-ini kuria mathitangite murugamiriri munene wa ruhonge rumemerekia bururi-ini Ezra Chiloba na munene wa watho Justin Muturi ni kiria maugite wiyathi wa andiki na nyumba cia mohoro uri hatikaine. Cira uria mahandite igoti-ini umanite na mikana miruru iria iruteirwo ceceni ithathatu cia mohoro ni CA thutha wacio kumemerekia imwe kwa imwe mirurungano ya ngwataniro ya mung'ethaniro muthenya wa Jumatatu. Athitangani morite igoti gukania CA kuingira nyumba cia mohoro guteaniria mikana ya CA kuri nyumba ici hamwe na gwathana icunjĩ imwe cia watho wa umemerekia wa mwaka wa 2009 ni iragararana kuhatika wiyathi wa nyumba cia mohoro. Oho athitangani marenda igoti gwathana mitaratara ya umemerekia ya mwaka wa 2019 ni hitukitwo ni mahinda na marenda CA yathwo irore mitaratara iyo weru. Mucirithania John Chigiti athanite itua ria kurota ceceni ithathatu kuma CA rirugamio kwa ihinda. CA ikanitio ndikorote ceceni yo ciothe iria iramemerekia mirurungano na gwatha aria mathitangitwo matware macokio igoti-ini. Cira uyu ukagwetwo mweri wa gatano kuria igoti rikaheana mwerekera. Handu-ini ha Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.